Mbere ya mucirithania Elizabeth Gisheha, Ekuirwo aya atano ni makanire thitango iria mathomeirwo ni igoti cia gutabania mihang'o iria irikanite ni acungiriirie gututhuka kwa njukaniriro itura-ini ria Nessuit mwena wa Njoro gatagati ka nduriri cia Ogiek na Kipsigis. Ekuirwo aya gatagati ka wari munini wa spika wa mbunge ya Naikuru Tonui na munini wa Chifu Joseph Lesingo maguikara rumande o nginyagia aramithi ya kiumia giki riria cira uyu ugacokio igoti-ini ringi niguo mwerekera waguo uheanwo. So they will be remanded at Nakuru police station. The first accused person will be taken to Nakuru PGH for review. Thimu ciao cia moko ni cihingurirwo niguo gwetha wira muiganu wa aria mangikorwo maragia nao na hihi gukinyaniria uria thigithigi iyo ikuiba. Matura-ini mwena wa Nessuit muturire ni wambiriirie gucokereria ota mutugo ona gutuika no kahora. Thukuru ni ciathikiire watho wa guciehingura uria urarutitwo ira ni thirikari. Kwa ihinda riri no arutwo anini metikite ritana ria gucoka thukuru kwa muhiano thukuru ino iria iri arutwo 817 no 60 tu meyumiritie. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.